Gukorwo ati ciana ciake ni iretwara na maguru o mundu agathie njira ciake ni gikeno kia mwanya kuri Karo Mukiri. Ciana ici ciake ciaciarirwo inyitanite mugongo na ikoretwo iri thabari ndaya ya gutigirira ciana ciake ni cierugamia. Thutha wa guthenjwo ciana ici ikigia na muturire mweru na umuthi ciingira gikundi-ini kia mwanya gia kunyitanira na mahatha mangi guku bururi-ini. Marianira na mahatha mangi maria makoragwo gikundi-ini giki na mamukirwo na gikeno. Gikundi giki kia mahatha macemanagia gutebania maundu matiganite mari hamwe ta guteithiriria andu aria matehotete na oho guteithaniriria gukuria taranda. We chose because the last time we saw them they were conjoined, but after the operation we did not come, so we decided let us make it special. During the World Twins Day we just come and celebrate it. Mwaka uyu mahatha maya marauga marauhuthira kuhinyiriria bata wa thayo thengia wa maundu matiganite maria matutigithukanagia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Let's keep peace.